Ukĩingĩra campus college no kinya no yes ndani kĩmene kĩrĩa gĩatũmire na andũ arĩa makĩendagia mĩgũnda na arĩa makĩgũraga mĩgũnda nĩgetha ũgũre no mũhaka ũhũthĩre pin nĩkĩ nĩ tondũ wa kũmenyeka na ningĩ nĩ kũrĩ compliance tarĩu ona mĩgũnda ndũĩ nĩ ĩrĩhagĩrwo some nĩ rĩhagĩrwo igoti na rĩu nĩgetha ũrĩhe no mũhaka ũkorwo na pin koguo andũ nĩ moire pin nĩ ũndũ wa maũndũ various mwathondekaga kurubu kanyu harĩ ũguo ka mwethia ga gĩtatĩ mũkerwo nĩgetha mwĩhe rĩtwa no mũhaka ningĩ mũke na pin nĩgetha ũhingũre account ya bengi kũrĩa mũrĩigaga mbeca no mũhaka ũkorwo na pin rĩu pin tondũ nĩ yagĩũkire rĩ andũ nĩ makĩririkanaga gũbaira na gũfile to mũhaka ũkorwo atĩ nĩ igoti ũrarĩha kana nĩ ũrathũkũma as long as wĩna pin nĩ wagĩrĩirwo ũingĩre portal-inĩ ĩyo ya iTax ũfile ona akorwo nĩ nil return ya kuga atĩ niĩ ndirarĩ na income no nonsense nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ nĩ andũ matirĩ manyita atĩrĩrĩ mũndũ wothe nĩ arĩhaga igoti tondũ magoti nĩ various he magoti matiganĩte nĩ ũrarĩha ona rĩrĩa waingĩra supermarket ũngĩrora rĩthiti rĩ nĩ koragwo ĩna breakdown yani mbeca cigana ciathiĩ igoti-inĩ rĩthiti ya mũkawa harĩa ũgerire nĩ wonaga nĩ ikoragwo ĩna breakdown nĩ maya koguo ĩnĩ all of us twambe twĩtĩkĩre hau as long as nĩ ũreka purchases he kĩndũ ũragũra as long as he kĩndũ ũragũra nĩ ũrarĩha igoti koguo ithuothe nĩ tũrĩhaga kĩ magoti one way or other no rĩu nĩ kũrĩ mangĩ meragwo nĩ income taxes atĩ maya mararĩhĩrwo rĩu kĩndũ kĩrĩa ũthũkũme kĩrĩa ũrathũkũma rĩngĩ wĩna kabiacara gaku handũ rĩngĩ wĩna consultancy ta ithuĩ no mũhaka ũrĩrĩha ta rĩu ithuĩ nĩ tũtinagio withholding tax consultancy nĩ mũndũ nĩ wĩyandĩkĩte we service industry rĩngĩ nĩ wetwo he ũtungata ũraheana rĩngĩ nĩ wetwo train andũ nona nĩ ũrĩkĩrĩizi ka invoice warĩizi ka invoice gaka nĩ karĩ attract kĩ igoti so at the end of the day ona ni no ndĩrĩcemania na KRA nĩgetha ndĩmane return tarĩu wĩna ũkĩheana motungata mau ma consultancy rĩ he ũrĩa ndĩiga andũ matikae kũrĩha he ũrĩa tarĩu ũngĩheana motungata na ndonginya nginya ũheane invoice ũrĩho hihi na njĩra tuge ya thimũ kana kĩ he generally rĩ ĩno withholding he andũ matarĩhaga nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte kwĩ andũ matarĩhaga kũringanaga na wĩ industry-inĩ ĩrĩkũ tarĩu niĩ ndĩ in the formal industry koguo rĩu niĩ nĩgetha ndĩhwo no ndĩrĩrĩizi invoice na nĩ kuga mbeca icio no irĩgerera bengi fulani koguo magoti no marĩrengwo no anyita kũrĩ mũndũ nake akoragwo informal na nĩkĩo ngwĩciria thirikari waiguire ya gweta ũhoro wa M-Pesa na andũ aingĩ makĩrehe thĩna tarĩu ũrĩa thirikari ĩrauga tailors nĩ marĩrĩhaga kwanjia kũgweta ũguo rĩ ndonire andũ marehe makĩambũrũka ũru kuga rĩu angĩkorwo tailor nĩ ararĩha igoti rĩ nĩ kuga onawe mũndũ wa kĩnyũthi nĩ ũrĩrĩhaga nĩ kuga onawe mũndũ wa saluni nĩ ũrĩrĩhaga mũini inyuĩ mũrendia nguo aini ona nĩ marĩhaga tondũ ona kĩrĩa ciao nĩ ikĩrengagwo ona ateng'eri by the way ateng'eri nĩ njũĩ tondũ kaingĩ ateng'eri nĩ wagĩtuĩka gũkũ Kenya mũteng'eri nĩ national treasure ona beti ona betting nĩ wahotana nĩ ũkũrĩha wahotana no mũhaka ũrĩrĩha no nginya ũrĩhe igoti ĩyo marĩhaga percent ĩrĩkũ ndatigĩte 20 yarĩ 35% ndatigĩte 35 or 40 nĩ marĩhaga mbeca nyingĩ tondũ betting ona kambuni ĩyo yenyewe nĩ yagĩrĩirwo ĩrĩhe tondũ ĩrĩa nĩ mbeca iria tondũ nĩ income yoka ona ndũgũkĩmĩrĩgĩrĩire koguo nĩgetha ũneo kĩrĩa wa win no mũhaka irĩrengwo na cirengagwo nĩ kambuni ĩyo yenyewe kambuni ĩyo ĩrengaga ĩkanengera thirikari tiyo gũtwara KRA kwĩ agents matigĩtagwo agents nĩ ta ũrĩa rĩrĩ wandĩkĩtwo wĩra rĩ githĩ ndũgĩtinagio igoti o mũico wa mweri pay as you earn rĩ mũndũ ũrĩa wagũtinia nĩwe ũmĩtwaraga kuo rĩu mũnyandĩki tarĩu ka Media Max nĩyo megũtwara rĩu wetha ici rĩu ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩ warie na accountant wanyu akũnengere P9 nĩ fomu ĩrĩa yonanagia magoti marĩa ũtinĩtio over the year o mweri rĩu akũnengere rĩ nawe ũthiĩ harĩa portal-inĩ ũfile
return na no mũhaka ĩtwarane na income yaku na ĩkorwo wĩna other income no ĩkũrĩ andũ mena tũnyũmba marakomborithia na hau kando no mũhaka ũrĩ declare that other income angĩkorwo nĩ wekire consultancy handũ na ũkĩrĩhia nĩ watinirio withholding tax rĩu haha ũrabairĩra rĩ KRA system nĩ gũkuonia tondũ ũrĩa nĩ atwarire na nĩkĩo aretwo agent wa thirikari nĩ atwarire koguo rĩu we waingĩra harĩa thĩinĩ rĩ pin-inĩ yaku rĩ no ũrĩ ona harĩa tax-inĩ nĩ njagĩrĩirwo kũ declare withholding tax ĩno nĩ njagĩrĩirwo kũ declare pay ĩno nĩ njagĩrĩirwo kũ declare income tax ĩno na arĩa mena VAT nao acio nĩ mweri nĩ agĩrĩirwo kũ declare VAT ya mĩeri ĩno 10 o mweri ĩyo ona ndĩetagĩrĩrwo VAT return rĩ before mweri 20 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo fairĩte every month koguo ĩyo nĩ ya o mweri andũ arĩa marĩhaga VAT nĩo makoragwo na filings nyingĩ mũno cia gwĩka tondũ ciao nĩ every month ĩhana ta pay every month no rĩu at the end of the year rĩ ũkahana tarĩ reconciliation rĩu ya ciothe ũreka nĩkĩo ũrerwo wĩke atĩa ũfile return aya risk rĩu yũkaga atĩrĩrĩ KRA mangĩũka gũkũ access yo wenyewe megũkũ access figures ingĩ ũtarĩ waigua kaba we wĩ access mũkorania kĩũria makwĩre handũ haha rĩ ndũna tũne iria cigũtwagĩrĩire mũgakĩũrania nĩ cigana na by the way andũ matiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra KRA okaga kwĩra ũrĩa akwĩra rĩ ti kuga atĩ ũre mũndũ after nyũmba nĩwe no nginya mũndũ ũrageria kũruta no nginya aca mũndũ maikaraga ndũĩ ona kũngĩgĩa dispute gũgĩthiagwo nginya tribunal na tarĩu tribunal icio rĩ nĩ tũtona na magoti macira maikarĩte mũno igoti-inĩ behavior icokagio gwĩ tondũ kaingĩ anga nĩ mataxirwo mbeca cia igũrũ ũngĩmahota nĩ magũcokagĩria wahotana rĩ nĩ gũcokerio KRA ti atunyani koguo ngoro nĩ ũkwagĩrĩrwo nĩ gũcokerio rĩ nĩ megũgũcokeria iria nacio ciuma ciao rĩ nĩ mekuoya ũngĩkorwo matunyĩte ũngĩkorwo nawe nĩ ũmatunyĩte na nĩ marĩ processes cia kuoya tiga he process imwe niĩ itarĩ nda agree nayo ĩno ya gũkũhingĩra bengi tondũ rĩu mahinga bengi ya business rĩ nona rĩu ndũrĩ na working capital matiagĩtũma nginya employees yaku magĩcabe itũmi cia kũhinga ikoragwo ciĩkĩ mahingaga tondũ nĩ ũrarega kũmarĩha rĩu makahinga nĩgetha meyoere kana nĩgetha ũmarĩhe it's like nĩ ta enforcement rĩu mareka nĩ ta kuoya kĩa hinya tondũ nĩ ũregire kũrĩha kĩa wega rĩ na KRA nĩo mahetwo o hinya nĩ marĩ power ĩyo ya kũhinga mahana tarĩ high court kuo no makũhingĩre account no makũhingĩre no rĩu nani njugaga atĩrĩrĩ essence ya kũhinga rĩ kana kĩrĩa gĩatũmire moige nĩ marĩhingaga ti wega tondũ makũhingĩra mahinga biacara yothe andũ arĩa manahingĩrwo na arĩa maratwĩrorera rĩ nĩ maranyita ũrĩa ndĩrauga ũkoragwo wĩ crippled tondũ rĩngĩ KRA matirahutia mbeca iria na we ndũngĩcihutia cikarĩte hau citiragũteithia kũruta wĩra na citiramateithia kũrĩha magoti rĩu ningĩ ũgũthiĩ wethe mwena ũngĩ nĩgetha wĩke atĩa na mahingaga ciothe kũrĩa guothe megũciona megũhinga kũrĩa guothe megũciona koguo nĩ wagweta pay ĩyo gũtirĩ mũndũ ĩyo nĩ mũndũ wĩna mũcara o mweri hena withholding nĩ ya mũndũ ũrĩa ũraheana services tugeta professional services nĩguo na nĩ kũrĩ ningĩ nayo VAT although VAT nĩ rĩ threshold ndwagĩrĩirwo nĩ kũregister VAT ũtakinyĩte mirioni 5 turnover per year tondũ rĩu no ũkorirwo service ĩrĩa ũraofa kana goods iria ũraofa rĩ nĩ irarĩhio VAT ta rĩu tuge wĩ supermarket wahingũra supermarket ndũĩ nĩ ũrĩhũthagĩra ETR ĩkoragwo ĩnyitanĩte na POS yaku harĩa point of sale koguo nĩ ũrĩhaga we rĩu no mũhaka o mweri ũrĩhe tondũ goods nyingĩ iria ũrendia rĩ nĩ cirarĩhio no na gũtira makania supermarket kana mũndũ nĩ kanini kana nĩ nene tutuka tuingĩ rĩ matikoragwo na nĩ waya meragwo atĩrĩrĩ no twarie tũrĩhage turnover tax TOT although ĩgĩthiĩte ĩkĩaragio handũ ha kũrĩha handũ ha uge ũikare thĩ wĩte auditor atare mathabu gũtuĩke atĩ rĩu ũkũrĩha 30% ya income tax ta kambuni ĩrĩa ĩtagwo corporate tax rĩu andũ aingĩ meragwo atĩrĩrĩ inyuĩ rĩhĩrai handũ harĩkũ haha ta rĩu landlords meragwo atĩrĩrĩ no ũrĩhe 10%
na nĩ tũka hau harandi rĩu akabebe TV tũgathii na mbere gũkorwo tũgĩgĩthaũthaũra ciĩgiĩ wonjoria na mũno makĩria gũtaũkwo magoti marĩa tũguo nĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩha tondũ nĩ wega tũgakĩrĩha magoti kũrĩ thirikari nĩgetha gĩkahota gwĩka maũndũ no o nĩ magoti marĩkũ ũkũrĩha na ũgũkorwo gĩkĩrĩha na njĩra ĩkĩhana atĩa na mũno makĩria ona gwĩcokia kana gũkĩruta tax ciakwa na magoti maku na rĩngĩ no tũgĩgĩthiaga na mbere wĩna mweke wa gũkorwo wĩ tajiri nĩ ũndũ wa ciringi 300 iria by the way wĩna mweke wa kwĩhotanĩra harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya njĩra hũthũ mũno makĩria 5703131 account name ũgĩkĩra kiugo jaza ũgĩkĩra ciringi ciaku 99 gakunengeria ciringi 300 5703131 account name kiugo ũgĩkĩra kiugo jaza ũgĩkĩra ciringi ciaku 99 Kenyan shillings ririkana thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ndĩranengeria ahotani erĩ mbeca ciao koguo by the way harĩa hothe ũrĩ geria mũnyaka waku you never know kanya no gakorwo nĩ gaka karĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩhotanĩra nako na ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩrunga ciĩgiĩ biacara na cikĩgiĩ magoti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya twĩ haha ha rento rento ĩyo nĩ irehaga kizungumkuti although nĩ njugaga thirikari ĩyo yenyewe kana KRA kana makĩhũthĩre honge iria ciothe mekũhũthĩra matirĩ mahota kũmap wega mamenye rental income ĩno ĩkũ tene nĩ maragia andũ ũgĩfile return ũkauga kana nĩ gũkombora ũkomborete nyũmba no heane rĩtwa rĩa ũgathigana kũrĩa ũkĩwe ndũkiũĩ kana nĩ arĩhaga ndũramenya no anyita no rĩu system ĩno ya ĩno njerũ rĩu ya tax rĩ to mũhaka rĩu koguo thirikari no yagĩrĩirwo nĩ kũmap ĩgakĩmenya tondũ andũ aingĩ arĩa marĩhaga rental income makorwo arĩa makomborithagia mawabici real estate andũ mena maũndũ maroneka nĩ ũrona nyũmba ĩno cia commercial no ta rĩu harĩa ũkomborete gatuka kanini rĩ ndũĩ kana nĩ arĩhaga rĩu koguo KRA matirĩ makinya handũ ha kũhota kũmap lands ciothe kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa mataũni-inĩ municipality-inĩ matirĩ mahota na rĩu rĩ mũndũ wĩna wambatĩtie manyũmba make manene ngoroba 4-5 nĩ ararĩhia kĩkĩkĩ na hena nonsizi wĩna tũnyũmba tũnini nĩ karumu ĩmwe karumu 2 arakomborithia gũtiramakania nyũmba ciaku cigana atĩa nĩ 10% nĩ mwagĩrĩirwo o inyuĩ rĩrĩ nĩ mũkũrĩha na gũthiaga na njĩra ĩno we mũnini rĩ no mwarie na thirikari ũrĩhage 10% angĩkorwo ndũkinyĩtie 360 o mweri rĩu mbia iria iraoka ikĩrĩhwo ta rent iria iraingĩra tondũ aya angĩ rĩu marĩrĩha corporate tax o magaikara thĩ matare mathabu turonire rental income igana ũna expenses citũ na mĩcara na kĩ nĩ mbeca ici rĩu faida-inĩ yao rĩ makarĩha 30% corporate tax koguo ndekũrĩha rental rĩu ndararĩha ĩrĩa ya 10% tondũ ĩrĩa ĩkũrehetwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mbeca nyingĩ no nake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyita itemi thĩinĩ wa gwaka bũrũri rĩu ũcio nĩwe wĩragwo atĩrĩrĩ tũgũikara thĩ we declare uge ũrona mbeca ici ithuĩ tuoe 10% na KRA mambaga gũkũhe option ya we kuga income yaku mategũkwĩra income yaku wĩtware wĩgĩke self assessment uge niĩ ndĩrĩhaga ici kana magĩũka magagĩkũria nĩ mbeca cigana niĩ njoyaga mbeca ici ndĩrona 300 thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũgakĩrwo 30 rĩ nĩ citũ mũkarĩkania nĩ ũguo rĩu ĩyo nĩ final tax na matigakũria kĩũria kĩngĩ no kũrĩkanĩra mũkũrĩkanĩra ũkũrĩha na pin ĩrĩkũ no rĩu andũ arĩa mararuta wĩra mũnenanene arĩa mena rental income nenanene rĩ acio nao meragwo meke mathabu at the end of the year o ũrĩa kũrĩhagwo corporation tax nayo karĩha 30% na koguo kũngĩkĩmenyeka ũrĩhaga approximately nĩ mbeca ici rĩ nĩ ũrĩhaga na installments ici rĩ 4 maita mana thĩinĩ wa nĩgetha ũkarĩha tũnini mwaka o ndũkanakorererwo nĩ rĩmwe nĩ tũteng'eraga hwaĩ-inĩ gwatuka Kenya kondre wateng'era ona ta rĩu thaa ici ũhoro wa gũbaĩrwo return rĩ ũgũkora June rĩ yakinya June 29 nĩguo andũ othe me system-inĩ na nĩ kũrĩ andũ mabairĩte already na no file anytime no file anytime from January 1
January yaingira. Kuma January yaingira ri. Bethere kike guthakana nginya ni ndi hacio. Kuma January 1. 29. Riu hau ha June 29 ri. Andu magakoranirira the system-ini. Riu system nacio cia Kenya ni cithia ikahangi. Ukakora ndungihota gwika atia. Ona andu maugaga thirikari ni ku extend. Nonaga deadlines uria ciukaga. Ukaigua Nairobi County marauga atiriri. Ri high rate. Land rates. Nigetha tumuhe kira concession ati ndukuriha penalty na interest. Ini twekira waiver. Ukona andu matinathie. Reke njuri atiriri tariu ni tuonaga ma county waiga riu ni kweheria kweheria indo imwe nigetha kuivu ni kuga atiriri ndukiregete kuriha ii warega kuriha ri kanju ni yongagirira igakurihia penalty. Okay. Iyo tigukiuga riu ni undu wa gucererwo ri ni tuongerera mbeca irio kwagirwo ni guturiha na gicunje fulani niguo na penalty ici ni ire interest. Ona penalty na interest o mweri. Riu kwi hindi makinyagirwo makauga atiriri ni muregire muno principal tax iria ukwagirwo ni kuriha ri uko turehere tutigukurihia penalty tukawaive na magakuhe marua ma kweheria. Okay. Riu andu angi matitengeraga hindi iyo ninge ugacoka gutengera riria mokire kuga ni mekwendia mugunda waku nigetha marikave mbeca ciao tondu migunda ya risi yuga atiriri kiwatho-ini no karenti gakorwo ge ka percentage kanini gukira rates nicio nyingi. Wari rent tondu ona ulisite kinya rent ona actually nyingi korwo yandikitwo taito-ini. Ni uramenya atiriri waheo mugunda uyu no ni uririhaga kindu fulani. Okay. Riu tondu ni ireha ona tha ici ni invoice mundu aheagwo kuma gwi kanju magakunengera invoice ukamenya urariha cigana. Aria marihaga national government ukarutirwo invoice haria athi sasa ugakiriha. Maundu maya ni mokire e-citizen-ini na ungikiremwo mundu ni akiuragia consultant ugakimwira ndorerai mbeca iria njagirwo ni kuriha na undutire invoice tondu ikiriha itari nayo nigetha ndihe. Okay. Ugakiriha. Koguo ikoragwo i mbeca cia atiriri ni uheagwo service thiini wa mugunda ucio ona ngoro no service cia kanju koguo na no ego umarihire. Riu iringanaga na valuation iria ikitwo ni thirikari. Tariu guku Nairobi ni ndiramenyire ni mara revise na maraciambatia. Koguo no wega thiururi riu yabatite na percent igana atia mavaluate mbeca cigana na no dispute wina rutha rwa ku dispute uguo ma access mukiagree ni cigana wagirwo ni kuriha. Otherwise ungikira ugakora ndwarihire nao ni mokire gukwenderia mugunda waku tondu no acereirwo na ndingiona ndwamenyete. Kuri andu tariu Nairobi taitu ciothe ni iracenjirie paso ciothe cia Nairobi ri cireheririo mwena wa land registration kana IR number ciroka block. Riu ciothe iria tu Nairobi block. Riu nona hari onaga process wagirwo ni kuruta. Riu ringi utoyo uguo ri ugwikora ni ukorereirwo ni maundu koguo niguo karora kana kiria tondu nigetha cenji kuma era guthie block ri ina kindu twitaga gazettement. Ni ikiretwo National Gazette ekiro Kenya Gazette ri riu uthie ukirora yaku iraumire namba eno irathi namba eriku nigetha ugithie uprintero taito iria njeru irathoma Nairobi block. Ni wira na ni Nairobi yothe na ngwiciria ni meguthie magiciikagira county iria ingi. Ni ronire thirikari na maraugire so many services ni gukorwo cie e-citizen-ini. Yes. Riu koguo yahota guthie county by county niguo koguo wikiambu umenye no iroka angorwo ndiri irakinya no irekate uria wi Mumbatha umenye wana mwenza kwa kienjuri ngiakure no na ku move maundu maya maingi in the digital platform tondu tukiri information age-ini ri ini wega twitikire ni wega ku move na times oria mahinda maracenjia nigetha maundu mathie makihuthaga na number 2 maundu maya mahote kuoneka raithi ati we waingira haria system-ini mugunda waku ni urawona na system-ini na njira huthu toria tuoyaga license cia ngari thiku ici tutiara raini ndurathi kwara raini ona waingira hau no kuriha na M-Pesa igagu prompt
ekakunengere we no guthio print. Insurance nĩ yaingĩrire ũguo. Mũndũ insurance ndũtindaga ũkĩreherwo maratathi physical. Warehagĩrwo ũihũrie. Ũtũmagĩrwo na email. Ũka print harĩa ũrĩ. No ũprintĩre cyber-inĩ, no ũprintĩre harĩa ũkwenda. Ũkekĩra sticker yaku angorwo nĩ ya ngari na insurance iria ingĩ. You get. Rĩu tondũ maũndũ tũrorete kũu rĩ, nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ system nĩ ciokire. Nĩguo. Na ona ti thirikari ĩno yambĩrĩria. Ciambĩrĩirie o kabere. Tondũ nĩkuo thĩ ĩrorete. Na thĩ ĩrorete maũndũ digital. Nĩjũ nĩ ũkoretwo wĩ consultant hĩndĩ ya kabere, ĩrĩa gũtakĩrĩ na maũndũ digitized. Rĩrĩa twaraga raini kũrĩa ũguo. Waraga raini na thaa ici. He ũtiganu wonete hiũ na nĩjũ tondũ nĩwĩkaga ũthuthuria. Nĩ gũkoretwo hihi mĩoere ya kana returns ũrĩa andũ maracokia rĩ, nĩ ĩteithĩrĩirie kana no tũra adjust. Kĩrĩa Kenyans twĩkaga rĩ, I think tũtiendete change icio cia narua. Koguo mendaga gũtwarwo kahora. Mendaga gũtwarwo kahora. Na mũtaratara. No ta ithuĩ rĩu professionals nĩ twetĩkĩrire systems icio. Nĩ harĩa citirĩ cirakinyanĩra biũ. Harĩ o tũmaũndũ twĩtaga teething problems. Harĩ o tũmathĩna tũroneka along the way. Ũgakoraga rĩngĩ information ĩrĩa wĩnayo physically rĩ, tiyo harĩa thĩinĩ wa mtandao. Itiratwarana. Rĩngĩ mũgũnda waku rĩ, maratathi marĩa we wĩnamo rĩ na marĩa mena thirikari rĩ, nĩ tofauti. Rĩu haha no amenya no mũhaka mũgĩke harmonization. Rĩu tũ-challenge ta tũu nĩ tũkaga. Ta rĩu ũkĩregister company tondũ ikĩregisterwo online. Online. Nĩ ũkoraga ona ndũramenya wagĩrĩirwo gwĩkĩra kĩha. Tondũ ithuothe tũtikĩrĩ professionals. Na nĩkĩo mũndũ ahũragĩra professionals kamwe ndenda kũregister company gwĩka atĩa. Agagũteithia along. Okay. Haya, angĩkorwo nĩ company wa registered tene kana yarĩ ya 1906 kana yarĩ kĩ, no mũhaka ningĩ ingĩrio thĩinĩ wa e-citizen. Rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ rekondi iria wĩnacio rĩ, na iria ciĩna thirikari citiratwarana. Na maya no mũhaka mũrĩikara na thirikari thĩ, mwĩrane no wĩna mahĩtia. Nĩgetha ũkĩmĩ-provide na rekondi iria we wĩnacio. Nao macioe. Macirora mona nĩ correct rĩ, magĩgwĩkĩra. Tondũ mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo harĩa portal-inĩ rĩ, ũcio nĩwe mwene indo. Kwĩ kũndũ kũngĩ gũkoragwo rĩngĩ move from one successor to the other. Rĩngĩ mũgũnda wanyu rĩ, aciari matirĩ ho. Na kwĩna arĩa makĩheirwo marũa nĩ magoti. Nĩjũĩ nĩ ũtaragĩrio nĩ kĩgathĩ ũrĩa mĩgũnda ĩthiaga. Matuagwo. Arĩa beneficiaries. No na rĩngĩ kũingĩria mũgũnda ũcio system-inĩ nĩgetha ũrĩhĩre rates rĩ, nĩ ũrabatara ka process kangĩ ka different. Koguo ona ũgĩkomplayaga na kũrĩha magoti rĩ, nĩ wega ũmenye kana kĩrĩa ũrarĩhĩra nĩkĩo nĩgetha rekondi citwarane. O kũrĩa ũrĩ county. Angorwo nĩ kũrĩa Kiambu nĩ kũrĩ registry ĩrĩa wagĩrĩire nĩ gũthiĩ. Koguo ona magoti maya mangĩ generally tũkugaga kambuni ĩrĩa ũrarĩhĩra no mũhaka ĩkorwo nĩ ĩratwarana. Na no mũhaka ĩtwarane kũrĩa kwa BRS, Business Registration Service, na ĩtwarane KRA. Tondũ nona ũregistrĩtwo nĩ a different entity, ũrĩa ũragwĩtia igoti nĩ different entity. Haya. Ngere tucoke he mũndũ mwandĩke na nĩ wa neo P9 nĩ accountant wa kambuni yanyu. Tuge nĩ ũrathiĩ kwĩihũrĩria kana gwĩcokeria. Waigua nĩ kũrora maũndũ marĩkũ tondũ rĩu maũndũ rĩmwe nĩ magaga gũtwarana. Nĩkĩ waigua nĩ kũrora thĩinĩ wa P9 kana arabu ũgĩetha mũndũ professional tondũ rĩngĩ kwĩ andũ meko. Tondũ thikũ ici andũ aingĩ gũtirĩ mũndũ bathĩ ũtara. Tiga nĩ kũritũhia andũ mendaga rĩmwe kũritũhia rĩ. No na accountant ũcio ũrakũne P9. Okay. Agĩrĩirwo ona agũbairire tondũ nĩ understand. Maigua nĩ ũbairwo nake. Rĩu angĩkora nĩ ũrarĩ discrepancy ĩrĩa tu ĩngĩũka rĩ, nĩ ũngĩkorwo nĩ ũrarĩ na other income. Itarĩ rĩu cia kũu wandĩkĩtwo wĩra. Itarĩ cia kũu. Kwĩna andũ mena tũciĩtaga side hustle. Kana wĩna kawĩra kangĩ ka nĩ ũndũ wa gwetha mĩararamano. Of course. Nĩguo. Tondũ ũndũ ũyũ ona Mũgĩkũyũ oigaga kĩarĩki kĩmwe kĩraragĩria ndutura karimũ. Nĩguo. Rĩu kaba ũkorwo na ciarĩki 2-3 gũkĩra ũkorwo na kĩmwe. Nĩgetha kũngĩthiĩ mawĩra ndũĩ nĩ ona maga gũbutanwo nĩ mathiraga. Biacara ũngĩrora data ya World Bank na data ya Kenya Bureau of Statistics nĩ megũkwĩra atĩ biacara ici nyinyi almost 70% yacio citininaga mĩaka 5 citakuĩte.
Startups. Oh yeah. Kugo nä kuga atä rä rä nä å kwandä kwo wä ra na å kore wä ra å cio nä wathira na må tuthikä rä nä njå nä aramenya wanathiä å kandä kwo supermarket ĩkagwa wanathiĩ å kandä kwo wä ra handå fulani må kawa å kahara koguo rä startups rä success rate yao within the first 5 years rä ĩkorwo less than 30%. Koguo nä gå korwo na challenges nyingä mathina maingä mũno ma kambuni njerũ na imwe ciacio nä icio tå raria rä u å horo wa magoti maya magakorwo me very high. Kaũndũ kangĩ koragaga biacara icio rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga financing cost. Ũgĩthiĩ gũkomba rĩ ndwĩ hena interest ĩrĩa ũrarĩha ta rĩu thaa ici ndĩkĩrĩ igũrũ mũno ya roni interest rwa bengi kana rwa bengi ona rwaku ona sako nyingĩ ikũheaga na 12%, which is also not very low o mwaka. Na nĩgetha tũtaũkanĩrwo na mũtwĩroreri ndũĩ nĩgetha wendie product akorwo ndĩrathondeka gĩkombe gĩkĩ no mũhaka ũrĩkĩra finance cost ĩyo wamĩriganĩrwo thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ ũgũkĩendia raithi thĩinĩ wa pricing. No mũhaka ũrore maũndũ mothe marĩa marathondeka indo iria ũrendia. Koguo nĩ ũkũrora rent ĩrĩa ũrarĩha, nĩ ũkũrora thitima ĩrĩa ũrarĩha, nĩ ũkũrora andũ arĩa ũrarĩha, marketing yaku na wĩkĩre mũcara waku na wĩkĩre financing cost. Rĩu nona rĩngĩ ũbataraga kũ make more than 35%. Tondũ agĩkorwo kũrĩhaga 27% nĩyo interest rate rĩ kana ona 21 rĩ ndona no mũhaka ũgĩthiĩ ũgĩkagĩra margin icio. Bengi thaa ici iraheana roni na rate ya nĩ kũrĩ ya 18 ĩyo nini mũno nĩ 18. I think 14 is the lowest for bengi. Nayo 14 rĩ nĩ kũraringana wĩũ ti andũ othe nĩ individual kana nĩ corporate. Na ningĩ ũrĩa mwarĩtie nao na nĩ mũthemba ũrĩkũ wa financing. Nĩ kũrĩ overdraft ĩkorwo short term ĩyo nĩ ũkoraga ĩna goro hanini gũkĩra roni ĩyo yenyewe. Nĩ kũrĩ roni ya mĩaka ta 5 kana 6. Haya gũkũ ti kaingĩ gũkorwo na long term money. Long term ni kuma how long? Kuma 5 years. Wona yakĩra mĩaka 6 na kũu rĩ kwĩ cia 15 ta mortgage rĩ ĩkoragwo rĩu icio ciĩ long term money. Thĩinĩ wa thĩ nĩ gũkoragwo mbeca cikombanagĩrwo nginya mĩaka 30 mĩaka 40 kũringana na nĩ cia kĩ. No rĩu ithuĩ Kenya tũtirĩ tũragĩa na long term money nyingĩ nĩkĩo wonaga nginya euro bond itũ rĩ ĩmachuaga narua. Bond bills nĩkĩ gĩkoragwo gĩkuhĩ bills nĩ ikoragwo iguhĩ bonds nĩ ndaihu tondũ bill nĩ wamenya rĩngĩ yũkaga mĩeri 3 peke yake. Bond nĩ thiaga bond nĩ ndaihu ĩyo nĩ ĩrĩ ũrĩa mwerana kũrĩ agreement ĩrĩa ũrĩa mwerana. Rĩu nĩ ũndũ wa ithuĩ kwaga long term money rĩ tũkombaga short term money atĩ mũndũ ũrĩa ũraheo rũni rũraihu rĩ nĩ mĩaka 5 mĩaka 6 meaning biacara yaku ĩno wambĩrĩria no mũhaka ĩna returns ci igũrũ nĩgetha ũhote gũ-survive. So I think magoti na ĩyo interest rĩ nĩcio challenges iria nene mũno thĩinĩ wa micro enterprises. Rĩu ũgakora citinathiĩ cycle ya mĩaka 5 ũcokaga gũtigwo ũkĩrĩha mbeca icio kuma mũhuko na gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩenjagia atĩ mbeca akĩigĩire atĩ financing yake ya mĩaka 5 atĩ gũkorwo capital ndĩrĩ yaigana. Capital nĩ nene mũno capital ndĩrĩ yaigana tondũ gũkũringana na biacara ĩrĩkũ but either way you're looking at millions. Millions gũkĩringana na biacara yakĩneneha mũno nĩ billions. Nĩ ũkoraga ona gatuka kanini karabatara milioni cia mbeca gũkaiga afloat. Rĩu kũrĩ ũgũciruta rĩ na magoti marĩa ũrarĩha rĩ mahota gũkorwo me igũrũ mũno makagiria ũthondeke baita ũngĩhota gũ-sustain biacara ĩyo. Tũkamba ũikire no tũcoke tũgũkĩũria hihi kana nĩkĩo andũ makoragwo makĩ-evade kũhũra kona kũrĩha magoti na oho rĩ andũ arĩa metĩkĩrĩtio kĩwatho he andũ maruta he magoti makoragwo meheretio kĩwatho. Rĩu Kameme TV tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩbundithia maũndũ matiganĩte makĩgiĩ ũrĩhi wa magoti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tugire rĩu season ĩrĩa tũrĩ thaa ici nĩ ya gũkorwo tũgĩ-file returns koguo nĩ wega tũgakorwo tũgĩgĩtaũkwo na gũkĩandandũra ũgĩ na ũmenyo nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. No kwa ihinda rĩrĩ twĩkĩre tũkunde tũmaĩ tũcokererie nengerie mũhotani witũ ciringi ciake 300 kũgerera 5703131 account name kiugo Jaza na paybill agĩkĩre ona
ciringi ciake 99 na tucoke tugithii na mbere na ndereti itu kwa ihinda ri twambe tuikirie tugucokerie thutha kahinda gatakiri kuraihu.